Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũramĩambĩrĩria kaũntĩ ya Nairobi, tũhunguranie matũra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, kũndũ kũĩkaine ta Mathare. Ta imagine, gũkũ nĩ kwa mũini ũrĩa ũĩkaine ta Thitima Edemanda. Gũkũ gũtirĩ gĩtĩ, na maya nĩmo maica marĩa araikara. Ndarĩ mattress, ndarĩ gĩtanda, na maya nĩmo maica marĩa araikara. Ta imagine mũini ta ũyũ aikara nyũmba ta ĩno, nyũmba ĩrĩa arakorwo agĩtũtarĩria atĩ nyũmba ĩno ndĩkoragwo ĩkĩingĩria nyoka, mbĩa, ũndũ ũmwe na nyenje, itariganĩirwo nĩ tũng'aurũ. Ta ikara thĩ ũgucagucie njũng'wa, ũkorwo tũkĩheo rũgano rwa nĩkĩĩ gĩatũmire Edemanda arigĩrĩrie haha akĩrĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Niĩ ngĩgũtereba ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. We gũkũ Wandua, ndathiĩte kabarũa mũthenya ũmwe, ngĩcoka ngĩkora gĩtanda na mattress nĩ ithire. Ndianera mũndũ ona gũkũ itũra rĩrĩ ũguo twĩkaraga, ona arata makwa gũtirĩ arĩa amenya barĩa ngomaga. Rĩu haha nĩho ũkomaga? Aba nĩho ngomaga. Nĩ kwara warĩte thĩ kana nĩ kĩki? Rũrũ rũrũ nĩ mũrango ũyũ. Ũyũ nĩ mũrango, ngaigĩrĩra mĩtĩ, ngaigĩrĩra mathiga na ngara wega. Hatirĩ mattress? Aba batĩ mattress. Ici nĩ itambaya, ngacithondeka wega ta kamattress ngomagĩre, tondũ ndĩgĩkoma ndi nĩ ndĩretigĩra tũng'aurũ gũkũ tũtikangore. Koguo gũkũ nĩ gũkaga tũng'aurũ? Eh, nĩ gũkoraga tũng'aurũ, ona kwĩ bĩndĩ kũrokĩte nyoka. Nĩ ũrona mĩanya ĩyo ĩku, mĩanya ĩyo ĩku no ĩrete nyoka. Mũrĩega mũno eroreri a channel ĩno ya Wandua wa Mwangi, na ndamũgeithia na ngeithi cia Mwathani, na ngakena ona nĩ ũndũ wa inyuĩ gũkorwo mũkĩnjetha rĩera-inĩ, tondũ nĩ inyuĩ mũratũmire ecirie gũka kũnjetha. Gũkũ nĩ gwakwa, angorire nginya mũciĩ nĩgetha amenye ũrĩa njikaraga. Ndamũgeithia inyuothe, geithĩkai. Yes, twathiĩte mũno na twenda kũmenya Thitima Edemanda no. Okay, marĩtwa makwa ma gũciarwo njĩtagwo Jane Rũgũrũ Kĩng'ang'i, na rĩu gũkũ nĩku mũciĩ kwa baba, kwa mũthee ũcio wĩtagwo Kĩng'ang'i, nĩku njikarĩte thĩ ithaa rĩrĩ. Ngathomera thukuru ĩna aba mũrĩma wa rũĩ rwĩ aba rwĩtagwo Kiĩ. Ta rĩu nĩ seasonal na nĩ rũiyũru mũno, ũngĩthaka naru no rũgũtware. Na gũkũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, itũra rĩrĩ rĩtagwa Gathĩgĩ-inĩ, naku gũkũ zone ĩno ĩtagwa Mathare, bena mburoti ciĩna aba kĩanda na nĩbo batũmaga betwo Mathare. Otherwise ndĩ mũkenu ona tũkĩambĩrĩria thabarĩ ĩno na inyuĩ rĩngĩ, mũkĩenda kũmenya ndathire kũ na nĩkĩ ndĩtarĩ ndacoka ũguo rĩu. Rĩu nĩ twenda kũmenya nĩ wathoma, wathoma nginya ha? Okay, wa gũthoma ndĩ mũthomu, onakorwo ndiendaga kwĩra andũ ndĩ mũthomu. Na ndekire nginya 7 Mumbu, na ngĩthiĩ secondary na ngĩthomanga na ngĩrĩkia. Nĩ ndacokire ndarĩkia secondary ngĩruta ũbundi wa nguo, na nderuta ũbundi wa nguo nĩ ndumatumaga ũguo banini, no ndĩrĩ ndĩragĩa mbeca cia kũgũra material, tondũ mũngĩcũthĩrĩria kanyũmba kau twĩkarĩte, kanyũmba kau ona nginya rĩu ti kathiru. Rĩu gũkũ gwatuĩkire tũbĩa nĩtu twendaga gũcera mũno, na tũnyamũ tũngĩ twĩtagwa tũng'aurũ, tũ scorpion twingĩraga gũkũ gũkũ. Nĩ ũrona mĩanya ya marima kũu, kũu nĩ twĩkaraga tũng'aurũ twingĩ mũno na nyenje, of which niĩ ndaciona nĩ ndĩciĩbũraga ndawa. Ndĩrona nĩ ũratũtwara ihenya mũno. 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 Mũno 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 mũno. Tuma harĩa nĩ warĩkia gũthoma, nĩ wathoma kothi ya gũtuma nguo. Kumania na hau ũgũcoka ũthiĩ kũ? Okay, ndauma bau ndacokire ngĩbika. Ndacokire ngĩbika na ngĩgĩa ciana na rĩu nĩ andũ agima ngĩrora bau mbica-inĩ ĩyo nĩ ũkũmona. No ndikoragwo na mũgũkũ na matikaraga na ithe. Rĩu wamenya rĩu ndauma kwa Jeff meciragia nĩ ngũiga kĩwĩra kĩnene ũndũ ona ndingĩbota kũmasupport na matina mawĩra acio manene matina biathara icio nene atĩ no mabote kũrũgama na mami wao. So nĩ mathire ũguo mũndũ akahacũre ona daily bread the sawa nayo nĩ nature. Twekarire tũgĩikara na mũthuri ũcio tũgĩikara no nĩ ndacokire ndereirwo Catholic ndathi kũrĩa kwao ngĩkora nĩ ma independent ma ngĩcoka ngĩbonokera full gospel. Rĩu thutha wa kũbonokera full gospel bau nĩ baretire kathĩna ngĩũria nĩ ũbonokio ũngĩ ũrĩkũ ndĩronire mũnene gũkĩra wa kũu kwao. So nĩ twambĩrĩrie ngucagucanio rĩu mũtũrĩre-inĩ na mũthuri igũrũ rĩa ũhonokio na kanitha bena religion na salvation. Rĩu tũkĩambĩrĩria kũgucagucania ũguo tũkĩambĩrĩria kũgucagucania ũguo no ndiũĩ ũrĩa kwathire niĩ ngirĩte ũguo hĩndĩ ĩmwe ngĩona ngue ciana ciakwa na nguo na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndakuire kũu. Nĩ ndarĩ ngũrĩte macini na ndamĩtigire o kũu. So na ona twatigana ndananjĩtĩra macini na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndacokire gũcũthia thutha gwake. Na rĩu kuma bau gũtigana nĩ kwambĩrĩria gũ survive nginya harĩa ndakinyire ngĩigua nĩ ndĩraina nyĩmbo ciene mũno na nĩ ndĩraina ciene mũno ngiuga rĩu ona niĩ ngũtuĩka mũini ndĩrenda gũtuĩka mũini. Na nĩ ndarĩ njũĩ mũcee Kamaru tũtiarĩ tuene nake physical no nĩ ndamũiguaga akiina nĩ ndaiguaga nyĩmbo ciake ciendetwo mũno na ngiuga nani nĩ ngwethana na aini rĩu. Nĩ ngwethana na aini nĩgetha menye ngĩambĩrĩria ndambĩrĩria gũtunga nyĩmbo ndĩrĩ o gũkũ na ngĩtunga na ngĩtunga na ngĩtunga. Rĩu bau nĩbo ndambĩrĩrie kuona angĩkorwo no ndunge nyĩmbo ici nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwetha ũrĩa ingĩbota gwĩka ũrĩa gwĩkwa recording nĩgetha the message ĩkinyĩre andũ arĩa mangĩ. Na ngĩthiĩ nĩ ndathire Nairobi rita rĩa mbere ndathiĩte gwetha Mary Wambui ũrĩa winĩte Ahadi ya Bwana. Ndathiĩ ngĩũrĩrĩria kwao ngĩũrĩrĩria ngĩtwarwo nginya Gĩthũrai ĩkoragwa 45 kũu nĩkuo ekaraga hĩndĩ ĩyo. Nĩ mĩaka ya tene ona ndingĩririkana kwarĩ 19 ndũ kwarĩ 19 kĩndũ 94 nĩ bau 94 ĩkĩthira bau nĩbo ndekire ũrĩa ndathiĩrĩre Nairobi na ngĩmwetha akĩnjĩra ndĩmũbe kaseti ngĩũka ndacokire gũkũ gĩcagi ngĩũka ngĩkĩra kaseti ngĩmũtwarĩra ngĩmũtwarĩra. O hĩndĩ ĩyo nĩ ũrekondete rwĩmbo? Hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya kaseti ndokire ngĩgũra kaseti empty ngĩũka ngĩkĩra mĩgambo yakwa ngĩetha mũndũ wĩna ka radio kaseti rĩu ngĩũka ngĩkĩra ka kaseti kau ngĩndamp ngĩoya wega ngecũra nyĩmbo 12 ngĩcoka ngĩetha tigiti ngĩtwara ndatwara ndianamũkora ndakorire nĩ arathiĩ India na kuma bau rĩu tũtianacoka kuonana mũno kaseti yakwa ngĩgĩcoka onayo. Ĩĩ akĩnjĩra ndĩmũtigĩre nĩ tuonanire no akĩnjĩra ndĩmũtigĩre tondũ ndoka gũka gwĩkĩra nyĩmbo ndianekara mũno tondũ ndĩna mwĩrĩgĩrĩro ya kwamba wona arũnyita nĩ ekũndeithia. Na kuma bau anjĩra ndĩmũtigĩre kaseti ngĩmũtigĩra. Na ndamutigira ngicoka ngicoka guku gicagi. Riu nigetha ndingarore uria akimbe wiki ici thutha wa wiki igiri ngicoka ngikora ni arekire uria ni arathire ngicokerua kaseti. Ndacokerua kaseti ngiuga ndirenuka ngiingira tauni. Ndaingira tauni riu nigu ndathire ngika uria ngietha ngietha gwa Kamaru ngionio baria aendagiria nyimbo ciake ngimukora akinjira aca bau ni ndatengeria muno nani kuma bau riu ngiambiriria menye Nairobi guti mundu njui ni kuhacura ugu riu wonana na murata mukarara mithenya iri we ukihacuraga na ningenagira Ngai tondu ndianagwa moko-ini moru ndathire ngigwa moko-ini ma mutumia umwe wari mukuru ekaraga Kangemi na ngwiciria thiku icio ndangikorwo evo tondu ari mutumia mukuru ngikara gwake riu ndi bau Kangemi nirio Kamaru okire na crusade yetagwa Christian Campaigner bau riu nibo ndamwonere kibaro immediately uguo arikitie ngimutaima ngithi ngimwira ni ndirenda kwaria nake akinjira wona arikia crusade ngamukora office akinjathirira baria ngathi River na ngithi ngimukora tukiaria ngimwira ndina nyimbo akinjira ndinjikire kasetini ngiuka ngikira nyimbo icu kasetini riu ndacoka gicagi ngicoka ngicokia ringi Nairobi ndamutwarira riu kuu ndiretha tuwira twatumika ogu tondu no tutungikioneka ugu riu ndamutwarira nake agikaranga nayo thutha wa mweri umwe ndathire kuruthiriria no ni ndathiaga no ndathiaga gucheki akanjira ndari arabota kuona mundu angibota kuruproduce eterera banini kia mwico na kia muthia ndegirwe rwimbo rendioni rwimbo rwainaga keha keha kiyurite kwa ngoma gikeno gikeno kiyurite kwa Ngai rwainitwe ni Sara Irara na nginyitwo rimwe ngigua ruu ni rwimbo rwakwa na ndaruinite kuu kwa Ngai kuyurite gikeno kuu kwa Ngai kuyurite gikeno kuu kwa Ngai kuyurite gikeno na kuu kwa ngoma kuyurite maithori no ni ruranyitana o rimwe ngigua rwimbo ruu ni rwakwa riu rira ndathire gwi Kamaru akinjira ndena means cia kunjikira recording ngioya kaseti yakwa ngiuga ndirakua ngoro ngithii ugu ngithii ugu ngithii ugu riu ndi kuu tauni ndirahacura ugu kwahacura muturire ni muritu we wona gia kuria wona kawira ukarimia thuku igiri ni ndandikagwa tumawira tuu no ndandikagwa thutha wa mweri umwe ona nditaninite mweri ngabutwa ndi nda safari injection. I was suffering rejection na ndiamenyaga kana ni rejection ndirasafa na ndiaragia na muhunjia wakwa tondu ndonaga ndi sawa. Ndathiaga kanitha witagwa Harvest Center Kangemi wari under bishop ona riu ukoragwo ku koragwa under bishop Philemon wa Chara akoragwa Munjaruo. Ni ndathiaga kanitha ucio no ndiaciaga nake ndiaciaga maundu maria ndiragerera tondu korwo ni ndaciaga nake ngwiciria ni tungiaboete nake na ngekwa kindu gitagwa deliverance rejection iyo igekwa uria ikathira. We wonaga no kawaida? Ndonaga uturo ni kawaida. Riu kuma bau ndatere kavinda kanene muno ndi kuu riu nirio ndacokire ngicemania na mundu umwe akinjira bena pastor njui etagwa pastor Mbarasa ucio ngimutwarira kaseti ciaku nyimbo ni egukurekondera ona akorwo ati mugikuyu nake ngiathirwo baria ari ngikua kaseti ngithi ngimutwarira akinjira ndimitige ni ekuthi kuthikiriria athi kuthikiriria thutha wa mweri umwe nake akinjira ndena means ndena support kuma bau nindirikana nindegirue ruo muno tondu ngiuma gwake office ndakunire cuma cuma icio ona ikoragwo aba kiria apps kiria stairs-ini ndakunire cuma na ngundi na ndianegua ruo aba na nindamikunite biu ngira Ngai ndikwetha producer ungi nginya riria ukarekereria kiama na nindekarire muno ngikara muno ndio gacidi karia gakuuri ga kaseti karia gakuuri onako iyo ndathire ngite iyo yaga bata kuria ndathia ndamiga ndiacokaga kumicokera tondu one thing ni nda ngoro yakwa ni yatuika broken riu ndirona bena bata wa gutinda numanirire nayo na ngiambiriria ndathia yani iyo ndate ngatunga cingi ndari na nyimbo nyingi muno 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 niro vindi imwe ndarutaga wira wa clips vindi iyo ndiraruta wira wa clips muthenya umwe tukipaki kiroko twa kwari kwa mutumia wari munjaruo na twapakaga na mwaro wa nyina tukibingurira TV twabingurira TV niro twonire twonire mundu witagwa Ringtone ngiuga na Ringtone ni ndimui ngiuga ni Ringtone wekara ku TV ni no onani no ngugukora ku akinjuria ai kwani unamjua huyu nimwira namjua si ameimba ile ngoma inaitwa hivyo alafu tumesaa kutana na yeye ananijua kinjulia na kwa nini unasafa si nikuitie yeye sahi muongee na yeye aweza kukusaidia kuisu nyimbo zako mwira sawa akibura thimu Ringtone agiuka ona ndana nina 30 minutes agiuka ndana ingira ngeti tukiariria bau nja ya ngeti yaku kwa mutumia ucio akinduma kwi mundu witagwa Julius Mwau arutaga wira ni gakambuni gake etagwa Miracle Magazine ni wa printaga agacoka akendia magazine icio riu akimbe namba yake ya thimu anengera namba yake ya thimu obviously ndiari na thimu niyo kandaboyaga ugu ni ndaboire thimu ngimuburira ndamuburira Julius nake akioya akinjira rucio ndokere ngiroka studio akithia akithikiriria athikiriria nyimbo akinjira ni njega muno na nindakumbukira studio rucio karoka wambiririe gwika recording nindarokire na ngirekondi nyimbo ni album ng'ima yari ya nyimbo ithathatu etagwa Ngita Mandiko maranjira nyinire Ngai na ngita na inanda cia mugeto o hamwe na ndarama ona ũngĩoya gĩciko ũgũthithanie na kĩngĩ mũgambo ũrĩa ikũruta ũgoce Ngai nacio ndoiga nĩ heo ngita ndoiga nĩ heo ngita ndoiga nĩ heo ngita ngocage Ngai nayo ndoiga nĩ heo ngita o hamwe na piano kuona ndiũĩ kũhũra ũinie nĩ ngwĩruta na ngĩrekondi rwĩmbo rũu rukiambiriria kurete thina riu video o anduta video anjoya video ngithi kuona kana ni aenditire tondu anjirie no we ku edit ngakora ni irathukire ngacokerwa ringi ngacokerwa ni ndacokeriwe kindu maito matano ngirucama ngirikania naru na ngiuga ndiina ringi na ngikara riu ndiro bau nyumite kanitha kuria ndathiaga ni tauni riu ngikora mubunjia ungi nake barabara na riu umenye Sunday andu a Nairobi Nairobi Sunday ni urathura kuthi nyumba ta riu guku gwakwa ni urona gutina TV ugu ndingibota kwino kuthi nyumba ndingekare ou kenjikarange kuu nde mathaa ugu ngingira bau ndaingira bau ngigua uga na nindona kwaingira mugeni ta nĩ arũgame atũgeithie ndarũgama ndakethania ngiuga na ndĩ mwini ngĩrwo tuinĩre cindi ndiatigana ngĩbeana cindi ĩgĩkĩrwa ngina rwĩmbo rũu ngita ndaina rwĩmbo rũu akiuga nĩ ekũnjoera video Nĩekũnjethera mũndũ ũkũnjoya video. Mũndũ ũrĩa nake wethirwe anjoye video, anjoire video maita matatu o twoya video ngiuka kumuria bau bangi batigarite ni ba akanjira ni irathukire katugucokera ringi. Video niyo bari na rwimbo rwari rwega muno rwari ndainite uboro wa uhuru rwainaga njigua nĩrĩ matũ ndindĩko nĩrĩ magũrũ na mũndũ kũra ndatũngaga wa ndũgũ njoya na mũthece ndĩoyagĩra ĩrĩa ĩngĩ ciĩranaga ikĩgwa na ikĩũmbũka itirĩ ndũgũ, yani rwarĩ rwa thimo. Rĩu mũndũ ũcio ngwĩciria nĩendire rwĩmbo rũu mũno tondũ nĩatindaga akĩruina mũno. Oro Sunday nĩagĩcoka gũka kũnjĩra aranjĩra ona rwĩmbo kĩrĩa CD ĩrĩa ĩrarĩ na rwĩmbo rwa njigua ĩ matũ nĩ ĩrorire. Rĩu nĩ njethe CD ĩngĩ njũke tuoe video. Tukioa video ya mwiso na ya mũthia nĩ ndirikanaga ndoirwe 2050 December na ndoerwo Kĩthũrai Kimbo niwe na ngĩmwĩra ĩyo yathũka ndĩyoa ĩngĩ. Nĩ yaumire no ĩkiuma na tũbica twabana tarĩ tũkĩrĩa tũtuni. Ndiũĩ amĩendetangire atĩa tondũ yani nĩ ũranyona no andũ aya me aba bangi mabana ta tũndirikimu. Na yakĩthiĩ ũguo ĩkĩthiĩ ũguo ĩkĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ na mbere kwinĩra andũ ndageria kwendia CD o ũrĩa wathiĩ kwenderia agakwĩra ndĩrĩ na ndeki ya gwĩka ũrĩa ya kuona. Ngĩmboeka ngĩrĩkia na ngĩikara mũno ndianatiga kwina. Rĩu ndĩ bau nĩbo ndacokire o rĩmwe ngĩtunga thitima. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Ndatunga thitima ngĩambĩrĩria rĩu kũruina na ngĩigua rwĩmbo rũu nĩ rũrangenia mũno na ngĩigua yani nĩ rũrangenia mũno. Ngĩruina ngĩruina ngiuga rĩu ngũthiĩ mbũre thitima wona ndarũbũra na ngiri ici igĩrĩ ndĩ nacio wona ndarũbũra njoke ndii njethe mũndũ wa ũrĩa wĩna kamera na kĩrĩa na kompyuta ndĩmũtwarĩre atukanie ngita na thitima nigetha thitima ibote kuoya ngita. Ngĩthiĩ ngĩrũbũra ndarũbũra ndĩ studio ũguo nĩ gũkaga anake aingĩ mũno kenjue studio nĩ ciũkaga andũ aingĩ mũno na nĩ kwaingĩrire mwanake na ngwĩciria bau nĩ boere rwĩmbo thitima ũrĩa winĩte ikibamba sana sema akĩoya thitima nake akĩthiĩ akina na melody yake rwakwa rũkĩamba rũgĩkira na rũgĩkira na rũgĩkira na rũgĩkira. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ta ũrĩkũ ũcio? Hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2016 2016 rũgĩkara 2016 ngĩoa na rĩu nĩ ndainĩra nyĩmbo cingĩ. Okay, ndambire ngĩcoka ndaina nĩguo arĩ ndĩteinĩte thitima ndambire ngĩcoka gĩcagi ndacoka gũkũ gĩcagi nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo wini no ũrangia mũno. Ngĩũria Ngai rĩu ngwĩka atĩa wini nĩ wa mbere na ndĩ mbeca cia kũrekondi ngwĩka atĩa. No ndaiguire mũgambo wanjĩra coka Nairobi ũkethe wĩra. Ndaimagine wĩra ndĩraumire Nairobi njoke njoke ku rĩngĩ na nĩ ndĩramenya maica arĩa me kũu no nĩ ndathĩkĩire mũgambo ũcio na ndathĩkĩra mũgambo ũcio rĩu ngĩambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa gũcoka Nairobi. Hĩndĩ ĩyo kũrĩa ndekaraga ndekaraga bandũ betagwo Rwambiti na gũkũ umĩte ya Mwea nĩ ũkinyire bandũ betagwo Samson. Samson Corner. Barabara ĩrĩa ĩthiĩte kũndũ gwĩtagwo ĩthiĩte Kutusi ĩgacoka ĩkambata ũguo ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩanyaga. Gatagatĩ ka Kĩanyaga na Kutusi he gataũni getagwo Rwambiti bau nĩbo ndarĩ ngomborete na Ve mutumia wari murata wakwa riu ni ndaumiraga vau rira nditena kibarua ngathi tugekaranga nake gacaruni-ini. Riu twi vau nivo wokire mutumia wari murata wake akimuria riu ni ndu waturetera akimwira ni ava no wira ndi nau na ndiui kana no muuvote. Ngimuria kari wira muthemba uriku. Akinjira ni ukuvota yani tugikanga ni itheru vau ii. Akinjira ni wira wa nyumba. Ngiririkana riu ni ngwiritwe ngethe wira njoke Nairobi ngethe wira. Ngimuria wira ucio akinjira wi Thika uraribwa mbeca cigana. Akinjira ndingimenya mbeca no uthire mukaranirie ona wetikira. Ngikira ngikira ugu riu ngirite ugu atumia mecurite vau saluni makinjira we tiga gute mathaa ndwina mwana wi nake ti muthuri wi nake no nyumba thi wira tiga kwiyova guku kibarua urakiona ku ta riu kwabanaga to riu ni urona mboco ugu ibana ciari ciambiriria gucokerua njoko kumunyira. Ni ndeciragia ona ni wira wa kuthi kumunya ria aranjitira ugu ndari ndacora magana aya ndari ndacora magana iri vau bwaini nyone gia kuria. Na tukiaraniria tukiguana akivura thimu avura thimu gugituika ni ngowa rucio Saturday tondu kwari Friday. Kwari Saturday akiuga ni ngowa rucio Sunday kindu ithaa ria thaa ithatu thaa ithano. Niĩ ni ndevaririe na ngieterera no ni ndekarire nginya thaa mugwanja. Thaa mugwanja nirio mutumia ucio wanguaga okire ari nyina wa muiritu akindwara nginya Thika na ngithi ngiandikwa wira ndaribagwa 5,000. Ndandikwa ciumia igiri ciathira ngiribwa 5,000 ngirwa nyambe njuke ngethanie vindi ya rimba day. Ngiuka ngicoka ngicoka ringi nginina ciumia cingi igiri. Ndanina ciumia cingi igiri no ni ndaricainire wira kuu ngirega wira kana utangivota kuuga ni atia tondu ni avotaga kubacaba nona mirango iyo ya cuma kabacwa kuria ku kibaca kigwa muthenya umwe na ni thimitini agikandwa. Ni ndamakire muno tondu ndondagia Ngai mwana wene angikue ndingika atia ni undu wa no njuragirwe kana ngature icero. Riu vau ngiambiriria gucora uria nguma kuu nigu ndamwirire ndirenda kwinuka gicagi ndiratumanirwe bindi iyo ndina kathimu ndiratumanirwe kwina kathina. Akinjira ndimuve ibinda ethe mundu. Ni ethire mwiritu na mwiritu agiuka akiniririci ngiregwa ringi mitio 5. Ugu nita kuga duration ya ciumia 4 ndaribirwe 10,000 kuma vau. Riu bindi iyo ni ndari njuene na mutumia ungi etagwa Dorothy akoragwo varia Mwalimu House. Ngimuvurira thimu ngimuria Dorothy wina wira nginjira wibo wa 7,000 ngimwira Kenya mbe tondu riu uria ni anjira ngike uria nyambe ndimuve time ethe mundu na ningi ni uria ndina mboco ndirenda kwamba kumunya ciambe ndiciitige wega ndigaciitige mburani itikauriro mugunda na ndi mboco ndiari mboco kumuhenia ndiari mboco mugunda ni ndirenda kavinda gaka nigetha gakabane na karia uria anjirire. Wiki yathira na uria ndorirwe urenda gukauma ri ngiuga ona riu ndi mwivaririe mungimbe mbeca munginjobora no ndi makinyumagaria makinginya nginya stage ya Thika makindigira stage ya kuthi Kirinyaga ya gucoka na mucii. Ugu ndonire gakari kao ni kabuiria na ingingira City Hopper ngikuruka Nairobi. Ndekuruka Nairobi direct mundu athiaga na indo ciake mbiuro. Riu ndathi na ithanduku riakwa ria nguo mbiuro gwa kwetha gwa gukoma gwi kundu kuribagwa tauni. Nairobi kwi nyumba iribagwa cia andu ma biathara mundu athiaga na igana riake akariba rumu kwina andu aingi ukariba ugakoma kiroko ugokira ukathi maku na gutikoragwa na arume kuu gukoragwo gwa atumia atheri. So twathiaga tugakoma kuu kiroko tukaroka mbiuro na tugikara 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 riu umenye tubeca turia ndari ngurimie nitu ndiraria Na no tu ndirarĩba na tuturia tondu no nginya ndoka office ndinde njeterere the whole day nginya thaa 11. Thaa 11 thinacara bau tondu riu no nginya tugeterere atumia aria marakiuma mawira mabure thimu kwina mo maroka gucagura ere tu makithianga wira nginya mutumia ucio akinjuria ngai ko taraboya ngimwira niyo ndaboire tene ndatumanire tene kanjeterere. Ani ndeite ngai mutumia uria eguka ndukareke akoria mwiritu ungi wona uria mundu ungi ningumenya ucio ti mwandiko wa ti wa kunyandika. Na mutumia uria waburire thimu akiuga ni aroka ndaburirwe thimu ndi studio ngina thitima na ngirie ciakwa igiri ndatigitie ngirwa kwina client tengeranga nebenya ndamutigire bara downstairs ngiambata ona ndanamenya kuingira office ngithi ngicenjia nguo iria nyuma nacio ngikira riu cia mundu urenda kuthi wira wa nyumba. Yes, ngituika riu customer no vindi yo nyuma studio nyuma mundu ungi na ndewa banginya gitambaya riu no ngiri kunyonete na bau nja ndungiciria kana ni niyo. No vindi yo ndari ona magego ndari namo maya matiari maumu no na guku thiini mari maumu tondu mari maunikangite riu mathire maunikangite ugu na ndamukorereria akirwa ebaundi agiuka okire aingirite office ndui ndarecirie kana ni niona nyambatite na ndangimenya ka ngukite kuu office kana aca tondu ni kundu kurathiwa ni andu aingi magikuruka aria angi makiambataga na kwina tu office twingi. Niro nderirwe ndinjarie nake no ni nderirwe ndinjarie nake. Na ndathi ndaria nake akinjuria wanaruta wira kuna ku ngimubenia kuria ndirari kurari kwa ngoroba ugu ndiraruta wira iguru na ndi na kurari na ciana ithatu na akinjuria urokiraga thaa cigana ngimwira ndirokiraga thaa 10 thaa 10 ngamabariria ngacoka riu ngatigwa ngiruta wira ucio ungi mathi cukuru marikia kuoya breakfast riu ngatigwa ngiruta wira ucio ungi ani matheri matheri ndiari ndutite wira kundu kungi. Akinjira tukiaria akinjuria na riu akinjira gwake ni nyumba ya thi na iguru na mwana no umwe ngigua bau anga ni baroka uka. Akinjuria urari bagwa atia ngimwira mucara ni ka andu maiguanagira tondu ringi ndui no ukorwo arambeaga 10,000 na ndubote ringi we ndumbea ta icu kana unyongerere no umbe nyingi kana umbe nini andu kamaiguanagira mucara. Twarangia riu tu maundu turia ndamwirire twamurutire wa nyumba akinjira negua tekunyandika arenda ndirenda mbe mbeca cigana ngimwira ndirenda ngiri anyambiririe na 7,000. Na nderitwe ni nderitwe arenda mundu wa kuma 9,000 na ningimwira 7,000 ugu rira ndamwirire 7,000 nderitwe arenda mundu wa 8,000 rira ndamwirire ambe anyambiririe na 7,000 anjirire ngakubeaga 9 niwoe maratathi ucaine. Ngithi ngioya maratathi ngicaina ndacaina akibewa rimwe rigitigwa office akioya kibande giakwa tukiumira tukithi tukiruta wira. Riu ndarikia ndambiriria kuruta wira ngigira ngai undethie ndikare mbeca ici ndigacibuthire uru gutigoke kinung'uki gigutuma ngacibuthira uru tondu ndirenda kuina. Ni ndainire mweri ukirikia kuthira riria ndanyitithiwe kabaaca ugu ndanyitithiwe kabaaca na ndi benya ria mbia ndanyitithiwe mbaaca ngikira mubuko ugu ndarikia mawira makwa acu ni mathii wirani ndarikia mawira makwa ni urona kithaa giakwa gia kuthi kunyua cai riu bau nibo ndambire ngioya kabaaca ngiuga kainyone kiria mberwe ngitumura utaro ugu 10,000 ngiuria ngai ka wi mwega atia ngimwira mwathani ici riu ndirathi kumbuku studio na Ngibuku studio namba ya Kirandi ndikiri nayo, ngimuburira thimu ngimwira ni ndirenda kwambiriria kwina na ngainago Sunday thaa 8. Na akinjira ni sawa. Ngina rwimbo riu ni ndabura cingi cigana, ngibura rungi rwitagwa uhako na masunjaa, na rungi rwitagwa kandi taraciririkana icu cionthe ci YouTube. Na Sweet Aroma. Na Sweet Aroma ndamiburire guku Ngurubani. Ndaburirwo ni producer ungi etagwa Kaka Frank, no wa guku Mwea. No yani icu ni iria ciangenirie thiini wa album iyo, ngiuga ndiciikire. Ndaburire ndacibura ndi kuria kwa mutumia uria nyandikitwo wira wa nyumba na ngiowa video. Riu riria ndarikirie kuoerwa video, ngiciria riu wini wakwa ni wakinya mwico, riu ni ndakinyanira uria ndirenda, ni ndeka atia, ni ndakinyaniria. Ngiriganirwa mundu ni ari maia njigue noro ni kuribagwa nigetha rwimbo rwaku ruburwo varia TV-ini. Ndianeciria uguo ni ndakinyaniria kioneki giakwa, noka ndatigire wira nginuka. Noka ndatigire wira nginuka, na nindekara muno ngikara riu na rwimbo rwakwa riu ndirwina makanithani ugu ugu nuraigua rwina video. Riu ndoka guku niro ndacokire ngithi tugicemania kiama kingi gikoragwa Mwea, gitagwa Mwea Musician and Artist Group. Riria ndathire niku twacemanirie na Mburu, ngimwira ndina rwimbo, akiuga mundu uria ngwera video ewa guku kiamani giki ni ngumuve offer. Ngimwira ndina rwimbo, ngimwonia, ndamwonia akinjira ruru rutingitikirika kuria station-ini. Ngwiciria nyimbo icu nacio vau ni urona Sweet Aroma na ni urona uhako video ni nji. Riu akinjira video itingitikirika no anjoire ingi anjoya ngikimuria riu guku vau tukwaria atia, akinjira ndimuve miti iri. No riria twathire kwa Jeff kuri undu twari tucirite nake, njuge nika andethirie na no ta kundethia tondu obvious video ndungioya na 2,000 ni ribagwa kuma 5,000 ugu kuthi na iguru. Na kwi ungi egukwira 7,000 ungi agakwira 10,000, aingi maribagia 10. So ndarora ona ningiona na no ta kundethia tondu obvious video ndungioya na 2,000. Kuma vau riu nene akinjoya video na ngikena muno, CD ndi nacio no ndendia itiragurwa, ngiuga kama iendi ni ya nini, ikanyamaza. Na ngikara piu, na ngikara piu riu ngainagira andu na guku twathi barua ngainira andu kuu migundani. Riu ni ve murimi ucio etagwa Mr. Murefu. Twaumaga guku na rori tukathi mbere kanyumbani kau ndakwonia ndakabinga thaa 10 cia utuku na ngakabingura ringi thaa 7 cia utuku na nuthu ngingira. Na vindi iyo ndiraingira ngome ndi muriu, ndi muriu kindu na ndiroka kuruga ni njuke ndiingirie murengeti-ini njenjie nguo icu nyuma nacio njikire mathogithi njikire nguo cia toro nyambe njigue urugari riu tondu mbebo iyurite mwiri. Cai gutikunyua ringi thaa 10 niwokira niwetererwo ni rori na itiroka igweterere. Yakorwo utakinyite stage baria turoerwa niwatigwa. So twanyuaga cai vandu vetagwa Kiumbu, tukanyua cai, ukagura cai vau wa kuthi ukinyuagira rori, tika ureka randi uthi ukinyuagira rori-ini, ucoke ugure wa kuthi kunyuira kuria. Riu no ugure lunch utikuruga tondu mathaa ma kuruga matiku. Na ndi kuu niro ndaburirwe thimu ngirwa ni ndirethwo na thimu ni mwiritu witagwa Karo Ngari, onake ni mwini kuu kwa YouTube itaga Karo Ngari kana Karo Munene. Wona wathiku ni ukuona nyimbo ciake, no mu subscribe nigetha mwambararie vanini onake igue. Ningucoka ndimutumire ka video. Eguo ũrĩa tũkũmũciragĩra. Rĩu ndĩ vau nĩrĩo ndegirwe nĩ ndĩrethwo ngĩona ndeteretwe thimũ ya mũtumia wetagwa nyina wa Njũe. Ndareterwo thimũ ngĩoya ngĩrwa nĩ ũrethwo nĩ mindia nĩ ũrethwo nĩ Jeff marakwetha gũkwetha. Ĩ nĩ ndakena vanini ndakenete. Ta rĩu roho ũrĩa wa kũregwo rĩu nĩ wathira. Rĩu ngĩra atumia na nĩ atumia magana acu atandatu mecũnĩte mũgũnda yani ũrona tarĩ mbũgũ na nĩ atumia me gũkũ marokũrĩa. Ngĩra atumia acu niĩ rĩu aba njethetwo nĩ mindia ngĩcoka mũtikona mĩng'ini ũ rĩngĩ. Aba ndĩroka na magego na nĩ ma ndacokire na magego. Na ngĩkenera Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ona rĩu nĩ ngenaga. Nĩ ngenaga tondũ ũthiũ ũcio ũrona tiu ndarĩ nau. Ndarĩ ndarĩ mũndũ warĩ mũbũrĩku biũ. Nĩ ũramenya ndarĩ na sura ya cũcũ wa mĩaka 101 na ndĩ mũkinyu nginya 60. Gũkũra nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe anjũkĩririe kĩroko kĩmwe akĩnjĩra tũthiĩ togonye tũkeyandĩkithie nye mbeca cia akũrũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndamwĩrire korwo nĩ gacioyagĩrwo mĩrango ya thutha vau nĩ ndĩngĩarĩa tondũ nĩ macura cura nĩ ĩrauga nĩ mbati gũciĩrĩa no mĩaka kĩbandĩ tĩu kĩrathoma. Rĩu tũthiĩ tu ngũtware. Na twakinya togonye niĩ ngĩthiĩ curi ciakwa akĩthiĩ gwa cibũ onake ndanoa akĩnjĩra atĩ anga gũkũ anga nĩ replacement ya arĩa makuĩte anga ndũĩ icio ikĩthirĩra vau. No nĩ ũra imagine we rĩu mũndũ arandora akona ũyũ ena mĩaka 70 nĩ akinyĩtie ya kũrĩa cia akũrũ. Na nĩ bĩndĩ ĩyo ndĩregua ruo na gũkũ nĩ ndegirwe ruo rũingĩ mũno. Nĩ ndegirwe ruo nginya ngĩambĩrĩria kũria Ngai mwathani no ũkorwo ũndiganĩrie biũ nginya rĩu yani ndĩroneka ndĩna mĩaka ĩrĩa ĩte yakwa. Rĩu ngĩambĩrĩria kũrega cura ĩrĩa ĩte yakwa. Mũndũ nĩ egaraga cura ĩte yake. No no anake arĩa manyuaga makabo mũno makoragwo na cura ĩtakoragwo yao. Mekĩrwo gĩcura gĩtakoragwo kĩao. Yani ũrarora mũndũ ũkona ũyũ ai ũyũ ona tũtingĩ ai ai ona mũndũ yani ũrarora mũndũ ũguo ũkauga ũyũ ona ndĩmũĩ angĩũka kũngethia no njũrire. Ĩrĩa hana. Na nĩ niĩ ũyũ. Rĩu vau nĩ twauma kwa Jeff. Nĩ ndekĩrwo magego. Ndagĩcoka gĩcagi. Tamba ũtige. Kamũira wĩkĩrĩtwo magego rĩ, gũkũ andũ makoya na njĩra ĩhana atĩa tiga kuona wĩ mũkũrũ rĩ, makonaga na njĩra ĩhana atĩa ĩngĩ? Atĩrĩrĩ, nĩũĩ kawaida ya andũ ti kamangĩkwĩra ũrĩa marakwarĩrĩria. No nĩ ũrona andũ acu ũguo makũrora kwĩna kaũndũ thĩinĩ wao especially arũme ona atumia mangĩ. Kwĩ mo mauga ũyũ wona acokete gũkũ ĩ ndaratũraga Nairobi aya amunyĩrwe kĩrabu akĩnyua njobi. Magĩeterera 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 makanyona na aba tũrabu twĩna aba mone kana nĩ ngũthiĩ kũnyua. Magĩeterera makanyona nyuĩte kegi makĩnjaga. Rĩu manjaga ndiũĩ meranaga atĩa no nĩũĩ kanua gatingĩaga ũndũ wa kuga. Rĩu thutha ũcio nĩrĩo macokire rĩu megua ngĩtwo kwa Jeff ngiuga magego makwa nĩ kũrwara makĩona na rĩmwe twacemania namo makanjũria na rĩu thitima ĩ kawĩtaga thitima nĩkĩ? Ngamera nĩ rwĩmbo rwakwa. Ai winĩte ngamarutĩra kĩrĩa ngamarutĩra ka video makona magetĩkia. Nĩwona nĩ ndirikanaga mũthee ũmwe arĩ supervisor wa mũgũnda wa mũndũ ũngĩ etagwa Kĩandege na aba ũguo vandũ betagwa wa Mũgĩ na aba Maiga-inĩ. Hĩndĩ ĩmwe tũthiĩte kũmunya mboco na gũkũ South Ngariama. Twamunya mboco biũ tũkĩinũka. Rĩu atumia makĩambĩrĩria na thitima barĩa tũrathiĩ gwĩkara ndĩ no nginya ũtuinĩre. Angĩmera kana ũtuinĩre o rĩu ngamera rĩu ndĩ mũbũtu ndĩngĩbota kuina ndĩna mundi. Roho wa kuina ũtĩrĩ ũroka rĩu ũrĩa roho ũrĩa wĩku nĩ wa mboco. Makatheka makenaga mũno twĩnamo. Na bara twathire tũkĩrũga rori ĩkĩrũgama ũguo tũkĩrwo tume rĩu tũrĩe ranji nĩgetha tuingĩrĩre tũrĩkĩrĩrie mathaa acu mangĩ twatwarwo mũgũnda ũngĩ rĩu. Rĩu twĩ vau. Ngirwo ndimainire, ngimera ona ni mungire muno. Ngikira rwimbo, ndekira rwimbo riria rwambiririe kwina ugu, supervisor ucio anjitire akinjira, "Thitima, igana riri uthii unyue soda tondu ninguvuthitie maguta maku." Ngwoete vice versa, nona uria oete na ni ndanyuire soda. Akinjira ringi, "Na Ngai akurathime na Ngai akiriririe gukwambararia." Niu ngurorete kanua ngoya ndeto iyo ite ugu ngimenya andu ni mamistakaga mundu. Riu kuma bau Ĩ kanitha-inĩ rĩ, ngũrenge hanini, ĩ kanitha-inĩ rĩ, ũgĩthiĩ kũina rĩ, ndwageragia kũhitha magego? Oh, kanithani ndekaraga ndumitie utumia, ndekaraga ndumitie no ndetwo kanithani ngaine, ndabewa microphone ndaminyitaga ugu. Riu nĩwona riu nyitite ũguo, ndiminyitĩte ũguo, ndũngĩhota kuona ũrĩa wĩ varia mbere yakwa, ndarona mũng'etho ũyũ wĩ aba tondu igego rĩarĩ rĩmwe aba na rĩngĩ aba, aya marĩ maumu, arabu aba ndi ndarĩ na tũgego tũtũ twabanaga ũguo, twainainaga ũguo, twainainaga ũguo, yani ngorue nĩ andũ atĩrĩrĩ, koregaga gũtũmunya nĩkĩ, ngamera ruo, yani wonaga taka ndĩngĩthiĩ gwĩka ũrĩa ndatũbutia na rũrĩmĩ, wonaga tũreka ũguo. Twabanaga twambĩa, reke ngwĩre. Rĩu ndanyita microphone ũguo, ngaria, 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 ngacoka ngauga njikĩrĩrwo rwĩmbo. Rĩu ndũĩ otherwise smile ĩrogo njikaraga nyinaga ngenete bindi cionde, no nĩ mara kwĩmo mararũgĩra nĩ magego ndĩrabitha, mangĩ maka matiracika marecia nĩ microphone nyitĩte. Ndarĩkia ngaiga microphone ndĩ ngaumĩra ngĩthekaga. Rĩu ngathi na bĩndĩ ĩyo ndĩratheka ndiĩte ngunĩkĩte kanua, ngathi ngekara ndĩ. Na nĩgwokire pastor ũmwe bandũ ndarĩ njĩtĩtwe, akoragwa Rwai, akĩnjĩra, "Thitima, tigaga kwĩigagĩrua thoni. Mũthenya ũmwe Ngai no akagarũrania maũndũ, no agagũcokeria glory wona wekara ũmwĩtĩkĩtie." Pastor ũcio, bishop ũcio, endaga kũnjĩkĩrithia magego, no nĩ kwathire ũguo, gũkĩgĩa ũguo gatagatĩ gakwa na pastor ũcio anjĩtĩte. Pastor endaga nduĩke mũcirika wake, rĩu endaga ndathi kũrĩa kwĩ bishop ndĩmwĩre ndĩ mũcirika wake, na ningĩ ngiuga ndĩ mũini, ndĩ mũcirika karanjĩtĩte Ngai-inĩ. Rĩu ikĩbĩtanĩra bau, ndianakĩbewa magego nĩ pastor ũcio, tondu nake Ngai ti ndende bishop ũcio tiwe Ngai endete anjĩkĩrithie magego. Nĩwona kwarĩ ona njĩra ĩngĩ athondekaga, na rĩu hau nĩguo athondekire njĩra ya Jeff, na ngiuga nĩ wega kwĩ Ngai. Yes. Rwĩmbo nĩ rwamenyeka. Nĩ Andũ rwamenyeka. itũra gũkũ ũguo magũkua na njĩra ĩhana atĩa? Ah, gũkena nĩ makena mũno makĩrwigua, na nĩ mathikagĩrĩria mũno, tondũ ona rĩu kwĩ mo mokaga makanjĩra, "Aya, ndona rwĩmbo rwaku rũkĩbũrwa mũthenya ũngĩ." O rĩu ndĩrerawa, "Ndĩronire rwĩmbo rwaku rũkĩbũrwa TV-inĩ kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ." Ngamwĩra, "Thaa 4 ngoragwa toro. Rĩu niĩ gwakwa ndĩna TV ya kwĩrorera, o thaa 4 ngoragwa toro, ngũgĩkorwo njikarĩte ndingĩka atĩa na ndĩro nyiki." And be kĩama kĩngĩ gĩtagwa Prisk kĩ Nairobi. Nĩ ndarĩ ndĩrĩnjĩstĩte, nderegister na kĩama kĩu mĩaka ĩyo ya mbere-inĩ, mwaka nĩ twarĩaga mbia maita merĩ, na nĩ ndonaga ndatũmĩrwo kuma 4,600 bau wona no kuma ndahiti, kuma ndahiti nĩwona kuma bĩndĩ mbeca cia mwico biũ ndacionire bĩndĩ ya corona. O rĩu ndoka nda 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 ndekora ndahiti, aca ndiarĩ ngũhiti, ndiarĩ ngũhiti bĩndĩ ĩyo. Nĩ ndathire o ku obici, ngĩthiĩ ngĩmanegenia, ngĩthiĩ ngĩmoria kamarega obici yathire ku. Ngĩcoka ngĩona mandĩkĩte kĩrĩa mandĩkĩte Prisk kwa WhatsApp mena group ngĩtetanga. Bau nĩ ndonire twatũmĩrwa 1,400 kuma icu 1,400 nginya iria Uhuru abeanire tutianona na ndururu nginya thaa rĩrĩ kwĩ mbeca mararĩ matũnganĩrie na irarĩrwo ũgu kĩmenyano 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 niyo na ndururu ndĩ mũmĩnyitu. Rĩrĩa ndatetire mũno kakurubunĩ kau ve mũndũ wĩtagwa Mũnyaro thĩinĩ wa WhatsApp group ĩyo anyandĩkĩire akĩnjĩra ndige gũteta ndĩtware obici. Ndagire fare ya kũthiĩ Nairobi ndĩro gũkũ gĩcagi. Yes. Tanjĩra ngwĩka atĩa kuma bau. Andũ a gĩcagi rĩ magakuoya na njĩra ĩhana atĩa tondũ rĩu nĩwona nĩwakĩhiti nĩwakĩgĩa rĩtwa ũramenyeka bũrũri mũgima. Okay. Andũ a gĩcagi ngĩthiĩ Nairobi maugire ũcio rĩu gũkũ ndangĩcoka. Ngĩcoka ma expecta njũke na gĩkari kana megue nĩ ndĩragĩire na kĩnyũmba kĩnene Nairobi rĩu gũkũ ndĩracoka. Nĩwona? No rĩu rĩrĩa ndacokire ndacoka ndoka ndambĩrĩria kũruta mawĩra arĩa tũrarutaga kawaida kũrĩma kũthiaga ibarũa. Makĩnjũria ka kũrathiĩ atĩa ngamera matikamake Ngai aro gĩtĩinĩ. Bau ndĩrambararirwe nĩ marekire wega tondũ nĩ ndĩramenyekire kũndũ kwingĩ na ndĩ mũmenyeku bũrũri mũgima ona nja ya bũrũri. No wega nĩ atĩ ndĩngina rwĩmbo rũngĩ ta rĩu ndĩngĩkorwo ndĩna thĩna gwĩka ũrĩa kũrũa yani kũrwendia ndĩngĩkorwo ndĩna thĩna tondũ rĩu acio no ngwikĩria ndaikĩria acio mangĩ namo moerere. Ũguo ngĩmera mambe rĩu rĩu rĩrarĩ itĩna rĩmwe rĩa kũnyambararia mũtirona nĩ ndĩragĩre magego. Rĩu rita rĩu rĩngĩ ngathi ngoka na gakari na kanyũmba kega na tũmaũndũ tũngĩ no mbere ĩkinyĩte wereke itwambe twikarange gũkũ ona nĩ ndĩramũmici ngaiyũria ngaiyũria ngamera nĩ ndĩmũmicaga. Ĩni rĩmwe ngĩcoka kũu mboco nĩ kwa mũrebi. Anyona akĩnjĩra nĩ ekũnjuka kwĩ Jeff. Ngĩmwĩra aca. Akĩnjũria wagĩra ndũĩ gũkũ ngĩmwĩra thikĩrĩria aya nĩ macambĩki makwa. Ngĩmworia kana tiguo atumia nĩ ndĩramũmicĩte mũno nĩkĩo ndoka nĩgetha ndĩmuone na ndĩmũkethie ndĩmwĩre smile nĩ ĩrokire. Bindi ĩyo makenete marauga ĩ thitima ĩna magego ĩna magego ĩna magego ai. Otherwise rĩu nĩ twamenyeranire na andũ no nĩ manjũragia atĩrĩrĩ kawainire o rwĩmbo rũmwe ndũratwinĩra rũngĩ ngamera no ngwina ngeterera itu no ngwina. So no ngwina ona rĩu nĩ ndĩrauga nĩ ngwina. Yeah. Especially ũkinyĩte gũkũ nĩ ngwina. Ĩĩ njũĩ nĩ ũkũina tũhutĩrie thitima nĩ ngwina. Teterera wone ũrĩa Jesũ egwĩka akũgũthendema maũndũ magarũrũke. Kũrĩ mwaigire ũkainũkio na karori na tũkua twaku wohete na kanjuara angĩ makiuga gakua nĩ mũkingo na mathiko maku mokwo nĩ ngui na ngi tondũ nĩcio ciũĩ mũrukĩ wa maũru. Mere ndũgũkua ĩ Jesũ arĩ muoyo egũkũhũgũkĩra akũhe cimairi cimairi ya bata ĩhana thitima akũgarũre agũtue kĩũmbe kĩerũ. Thitima endemanda endemanda ĩ thitima endemanda endemanda ĩ thitima endemanda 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 endemanda. Rwĩmbo rũu nĩ kĩĩ gĩatũ weciririe atĩa ũrute rwĩmbo rũu? Okay. Ndonire ndaini ndokĩrire ngina rwĩmbo rũrĩa ũtheri wĩ kĩrĩma-inĩ ũtheri wĩ iria-inĩ Jesũ agũthekia hanini kĩehano gĩgũthira. Rĩu ndĩ bau ngina rwĩmbo rũu ngĩambĩrĩria kũigua thĩinĩ wakwa smile ya Ngai nĩ ta thitima. Yani Ngai angĩkũhũgũkĩra vanini ũguo asmaili tu mathĩna arĩa mothe uma namo Nĩ mathira. Rĩu ndĩ vau ngĩambĩrĩria gwĩciria thitima, ngigua endema nayo thitima, yani ũngĩnyitwo nĩ coko ya thitima mũndũ akũnagwo akegua wega. Rĩu ngigua thitima endema nda endema na endema ĩbũragwo nda, nĩwona. Mũndũ agũmĩrwo nĩ kĩoro atwarwo thibitarĩ, ndagĩtarĩ gwĩka ũndũ imwĩkaga, aka akendeca kendeca nginya akerire ekũthiĩte ku nĩkĩ. Nĩguo ndokire o rĩmwe ngĩka ũrĩa ngĩciria na cimairia Ngai ĩbana thitima angĩkũbũgũkĩra o vanini ũguo kĩeva kĩu gĩkĩthira, maũndũ acio mabana tarĩ endema, yani mathira kaimana we watuĩka mũndũ mwerũ. O njikarĩte o ũguo ngigua ndambĩrĩria kwina, ndambĩrĩria kwina na meciria, ndambĩrĩria kwina na meciria, ngĩambĩrĩria kwina na kanua nĩ ta ũrĩa ũkiraga ũgeciria na rĩu ndĩrenda gwaka nyũmba ĩno, rĩu koreciria ndĩrenda gwaka nyũmba ĩno aba, ũkoya magũrũ ũkambĩrĩria kuga rĩu aba aba nĩbo korera andũ aba nĩbo ndĩrenda gwaka na ndĩrenda gwaka nyũmba ĩbana ũna. Rĩu ngĩambĩrĩria kwina, ndambĩrĩria kwina na ngina na ngina na ngina ngĩthii ngigua ai rwĩmbo rũu ĩ, ngĩruina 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 na ndĩrariganĩrwa, ngĩruina na ndĩrariganĩrwa, ndĩraina chorus stanza ya mbere na chorus inyitithanĩtie ngaina na ndĩrariganĩrwa. Rĩu wiki ĩkĩthi kũthira ngĩkorwo nĩ ngĩra Ngai na rwĩmbo rũu nĩ rũthaka ndethia kũnyitithania ciugo bau. Rĩu nĩbo ndokire ngina stanza ya kerĩ na ya kathatũ, yakinya ya kathatũ ikĩthirĩra bau, ngĩikara naru rĩu ndĩruinage, ndatũra ndĩruinaga ũguo na kũu makanitha-inĩ, ndathi kanitha ngauga ndĩ mwini, ngerwo twinĩre Ngai na thitima o ũguo ĩkabũrwa tu na keyboard na bau, ona ndĩtecirĩtie kana nĩ ngamĩtwara studio. Thutha wa kũmĩka practice mũno nĩbo ndacokire ngĩona na nĩ njega, no yendie, no yendie ngita bau. Rĩu nĩbo ndokire kwinĩra thitima. Yes, no thutha wa kwina thitima ngĩaga ningĩ value wa ngita, ngĩgĩa cingĩ. Rĩu ndagĩa cingĩ ngĩtara iria njega, ngĩona ici anga nacio nĩ ciagĩra gũkĩra thitima, gũkĩra ngita, ngĩciĩkĩra bau ĩgĩtuĩka arubamu ĩmwe. Yarĩ ya nyĩmbo, arubamu ĩyo yarĩ ya nyĩmbo 9, ciarĩ cia mbere ciarĩ 8, ngĩongerera ngĩongerera Sweet Aroma ĩgĩkinya nyĩmbo 9. No 5 nĩcio ngoragwo njĩkĩrĩte YouTube-inĩ. Yes. Hena rwĩmbo ũkugĩte he rwĩmbo wandĩkĩire Uhuru. Rũu nĩ rwariganĩre, ndĩngĩrũriri be rũu bena rũu rwĩ bau rwĩkĩra rwĩ bau YouTube-inĩ nyinaga Mashujaa. Mashujaa wa Afrika nda expect wona ndaruina ĩ wona ndaruina kwĩna andũ mekũruigua mandware rĩrĩa Uhuru ena occasion, especially bindi ya Mashujaa Day, nĩngwĩtwa ngaine ĩ ngaine no menye ndĩnginĩra mũthamaki nĩ ũguo maũndũ nĩ macenjia. So nĩ ndeciragia nĩ rũkũthi na mbere na rũndware kũraya, but rũtirĩ rwauma YouTube-inĩ ona ndĩrĩ ndetwo vandũ ndingaruine. No rwĩmbo rwĩtagwa Mbeũ Yakwa na rwĩ bau YouTube-inĩ. Nĩ ndathiĩte Kĩanyaga bĩndĩ ĩmwe kwarĩ na Mashujaa Day, bĩndĩ ĩyo ndarĩ o gũkũ gĩcagi na nĩyo ndathire ngĩthi Kĩanyaga, ngĩthi ngiuga ndĩ mwini na ngĩbewa chance, ndabewa chance ngĩmainĩra mbeũ ĩyo njĩthĩ, Mbeũ Yakwa, na macibũ arĩa marĩ kũu nĩ marwendire mũno na thigari no na thutha wa kũrwenda ndianona follow up. Ta ndũhutĩrie. Rwinaga rwĩmbo rũu ndarutungire ndĩ Garissa bĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na bomb blasting, ngoretwo ndĩ intercessor for a long time, nĩ mboyagĩra bũrũri maita maingĩ, so ngĩarĩrua ngĩrwo thi Garissa ndathi gwĩka atĩa. Ndirenda uthii kuu wona wathi wakinya ni ngukwira uria ugwika. Na no imagine ndathire Garissa atia ndiari mbia ndari Nairobi ongi hasura gukiuma muno riu ngiona riu no njethire wira wa nyumba na ndathire mbiro imwe i vandu varia ndiui kana ni yathirire kana ikoragwo vo yari varia Ngara vau vandu ngingira ngirwa wira uria wiku no Garissa. Ndaimagine Garissa nguthi Garissa ngiambiriria vau kanjue kuvoya ni mboyaga ndakire ngiuria mwathani Garissa ngigua nderwo this is the time na nirerwo this is the time. Ngitikira ndetikira ndaribirwe ngari ni ucio wathiaga kunyandika niwe watumire fare yakwa ugu ngimbukirwa mbathi na ngithi Garissa. Ndathi Garissa ndi kuu ngiruta wira ndarutaga wira kwa muithiramu. Na ndagicurikaga nani muno na ndianona thina wao. By the way matika thina na mundu Waisilamu awana vita na mtu uru ni umucogothe. Nona no ta uria onawe ndita yani no twikare wega muno no ndingigucogotha kana unjogothe ndui andu matiri mona ndi murakaru. Ona ciana ciakwa itiri ciona ndi murakaru. No kwi bindi njenjagia makamenya vau vau mwaririe ucio mamwaria ucio ti mwario mwega vau bena kaundu. Otherwise ngithi Garissa ndathi Garissa ngikara mweri wa mbere ndekarire ku mieri o ithatu ngikara mweri wa mbere bindi ugucacite uria na guku mbomu no twa no twa no twa no muthenya umwe ni marekererie mbomu vau Garissa town. Marekereria mbomu ni kuria twari twikarite thitima ikiborua thitima ciaborua ngimoria mwaboria thitima niki nyumba ithe we ndikaraga ndumani akia thitima ngirwo itingiakua ni mwaigua ni marekereria mbomu riu na migwithio riu mavota kuona kuria kwina thitima riu ungiuma nja kundu kwonde thitima ni mborie ngiuga aya tuge onamo ni mabora ni metigagira na ni andu mao. Ngika uria ngimera atiriri ndamerire akia thitima na riu mbomu iyo mwaigua iyo niyo ya mwico guti ingi gucoka gwika uria matigucoka ma ona matingitukora makinjuria we ukari we u mangigwitigira ngimera niĩ ndikaraga ndumani na by the way kwanza ona ndi guku matingiuka guku. Makiambiriria kutheka makinjuria ka we wiu ngimera katutigane na icu no akia thitima magiakia thitima kwari ga kabwaini ga kindu thaa ithatu cia utuku na tugikara riu ithaa riria ndiravugura nguo niro ndainaga ngigua kwi bindi Israeli riatiganirie Ngai riu ngigua rwimbo rwoka thiini wakwa ngiambiriria kwina. Mungikingira uguo niki inywe andu akwa mukimenyaga ati ya ni rurariganira na no rwakwa ni mukimenyaga na mukimenyaga ati no ni Ngai wanyu ni rurariganira ni rurorana ni ninyinite na ndiui rwariganira niki. Yeah. Okay. So ndarwinire Garissa na ona ndiri ndera mundu icu. That is my secret. Yani murutire wakwa wa wira kiroho iyo ni hitho yakwa. Na ve vandu baroka njite andu ma kamera na andu ma ngathiti nyandike tari karugano andu mamake na ningetia giti tondu no nginya ngathewa kio giti giaki tondu campaign kwanza niyo na ndigeka campaign yakwa ikiri njike o ndindi yakwa campaign ni njike bata wakwa no kwi introduce kuri andu ngie mbeca cia kuregister nderegister ni ugu njoke nugame riu njire andu ni ndiroka na ndirenda giti giki ni mukumbe that way ende manda Hĩndĩ ĩyo makauga thitima ĩ thitima, thitima ĩ thitima. Na ndĩrĩ ndera nginya ciana ciakwa. Yeah. Hĩndĩ ĩrĩa Elijah erirwo akebithe kĩrĩma-inĩ nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Ayubu, erirwo gũkũgĩa ng'aragu mĩaka 3.5, na thutha wa mĩaka ĩyo 3.5 nĩrĩo Isiraeli magetĩkia Ngai wa Elijah, ona Ahabu nĩ agetĩkia Ngai wa Elijah. Ũguo nani gũkũ ndĩ mĩaka ĩyo njikarĩte kuma rĩrĩa Moi atire gĩtĩ, kuma Moi ahandwo va gĩtĩ na akĩricaini, mĩaka ĩyo tũthiĩte nginya aba nĩ karũgano. Na operation ĩrĩa ngoretwo nayo between these years na aba tũkinyĩte nĩ karũgano. And hau nĩbo ngamera karũgano kau, njoke njũrie wa Kenya kana nĩ mekũmbe gĩtĩ. Yeah. Tũgweterera twĩna mwĩroreri harĩa ũguo. Yeah, nĩ mũkũnjeterera. Ona ndĩgũikara mũno. Aca. Ti mũno kamambe meke atĩrĩrĩ, kemambe manjokie studio nyambe nyine. Nyambe njabu Ngai ndatungata gĩthurano gĩ kũraya wĩgithĩte mwaka wa kerĩ. No tene matige kwamba gwĩka siasa matũrutĩre wĩra. Yes, na ni ndungate Ngai manjokie studio nyine. Tondũ nĩ ndĩrenda kwina mũno. Nyĩmbo ndĩna nyĩmbo thaka biũ nginya rap. No ndingĩtĩkĩra kũmabutĩria tondũ aya nĩ maiyaga nyĩmbo. Ndũkamahutĩrie. Aini aya ũrona gũkũ. Ĩ aini aya ũrona gũkũ. Aini aya nĩ maiyaga nyĩmbo. Ũkaigua rĩmwe melody ti yaku no rwĩmbo rũu ciugo iria nocio ciagarũrwo. Ũkaruigua studio na tondũ ena mbia ĩ, ena mbia gũkĩra thitima ĩ, akaingĩra studio akabũra rwĩmbo rũcio akoya video ũkarona ĩnoro. Ta ũrĩa wekirwo rwaku. Ĩni rwĩmbo rũu rũtiagĩtuĩka waste. Message yakwa yatuĩka waste. No ithaa rĩrĩ ndĩramba kũmabutĩria no nĩngũ manjokia studio nĩngũmainĩra. Yeah. Harĩa YouTube na nyinĩre Ngai. Yeah. Harĩa YouTube nĩkĩ wĩkĩrĩte yo nyĩmbo anga 5? YouTube nĩkĩ wĩkĩrĩte nyĩmbo 5? Icio nĩcio yani rĩrĩa ndatuire gwĩkĩra ĩ, ndonire nyambe njĩkĩre icio. Icio nĩcio ciangenirie na rĩu ona icio cingĩ no ndĩciethire macindi-inĩ njethe na rĩu kũthi kwĩra mũndũ ngereria rũrũ ngereria rũrũ ngereria rũrũ nyone kana ciĩku. Icio rĩu ndĩngĩcokera. Yeah. Icio rĩu nĩciatuĩkire ũguo ndĩngĩcokera. He rwĩmbo nyinĩte Kirĩcĩ na ndaruinire kwa Bishop Wanderi. Ngiuga ndĩna rwĩmbo ndĩrainire rũretwo Kirĩcĩ. Na ndarĩ na ngita. Akĩnjĩra tiga kwina ngita ina Kirĩcĩ. Ngina Kirĩcĩ akĩrwenda mũno. No thutha ũcio Wanderi nĩ angĩandethirie na nĩ angĩambotithirie nginya kũruta video. Nĩwona ĩ? But roho ũrĩa wa rejection nĩ wandutire kũrĩa naihenya mũno mbere ya thĩ rekererue. So ngĩũka ngiumĩra na ndianacoka gũgacoka gwake rĩngĩ. Ona nginya ũmũthĩ ndĩrĩ ndamũcerera. Hĩndĩ yarĩ kanitha-inĩ ona bara kĩanda atakĩte kanitha ũcio mwerũ. Ndirĩ ndakinya kũu rĩngĩ. Yeah. Na wendo ũndũ ũcio ndĩraigua ndaina rwĩmbo rũngĩ Ngai nĩ ekũnyambararia nĩ ekũnduta bau ndĩrĩ andwara tware. Yeah. Na to ũndũ na gĩtĩ. Nĩguo. Nĩ ndĩroragia Ngai korwe korwo no ndĩmũtungate njikare nyĩmbo-inĩ nyine nyine nyĩmbo ndigane na maũndũ acio ma thĩ. Bau hena nĩ tũragucania tũtirĩ tũratiga kũgucania no no tũkũgucanagia nginya tuiguanĩre. Rĩu nĩ baba na nĩ anyendete na nani nĩ ndĩmwendete. Nĩ tũkũgucania nginya tuiguanĩre ũrĩa ekwenda njikare nyine no Daudi arĩ mũini na arĩ o mũthamaki. Nĩguo. Yeah. You can serve God and serve people. Nĩguo. Yeah. Ĩ hena andũ marauga atĩrĩrĩ, ĩndĩ Manda arakiuga atwarwo studio nĩkĩ kaĩ nyĩmbo itarĩhaga? Okay. Rwĩmbo rwakwa thitima ndarĩnjĩcitire na ngoma. Ngoma YouTube. No nĩ ndarĩ na channel. No rĩrĩa ndathire kwandĩka Skiza Makinjuria kana nĩ ngwenda mathondekere YouTube. Nĩ ũndũ wa mũcicimuko ngĩtĩkĩra. Na rĩu na ngĩcaina kĩrĩa contract namo. Ndacaina contract namo. Ngĩcoka gũka kũthoma maratathi. Ngĩona marauga atĩ marĩbaga ciakinya $100. Ciakinya $100. Icu nĩ ũciĩgayanĩtie na ndora ya Kenya nĩ approximate nĩ kuma kĩndũ 10,000 cia Kenya, Kenya money. Subscribers ikoragwa sawa, viewers ikoragwa sawa, ona mathaa makoragwa sawa. No ngũrani nĩ atĩ ikinye $100 nĩgetha makũrĩbe. No ũrĩa igakinya ndiũĩ tondũ rĩu thitima mathaa ĩna mathaa 11 na point something na maugire matirĩbaga na rwĩmbo rũmwe. So korwo nĩ mandĩbire, korwo nĩ marĩbaga na rwĩmbo rũmwe, thitima no ĩndĩbe na mbote gwĩcokia studio. Rĩu ndingĩbota gũcoka studio. Tondũ rĩu kĩrĩa ndĩrĩ gũkũ ndĩrĩ, kĩrĩa ndĩrona mwaka ũcio ũrathirĩte, mwaka ũrĩa ũrĩa ũngĩtiga ũyũ kĩmera gĩkĩ kĩrathirire gĩtĩ mwaka ũyũ tondũ tũrabandĩte mweri wa twabandĩte mweri wa kegana twĩ mweri wa kegana twabandĩte mweri wa 9 tũgĩketha na nĩcio tũrarĩa. Kabere-inĩ kau kwarĩ na ng'aragu by the way niĩ ona ndianaketha nyingĩ tondũ ta rĩu ndĩragũra mbembe cia kũrĩa. Ona mboco ndĩragũra. Rĩu tũcũthĩrĩrie ici ciĩ mũgũnda nacio ndũragĩciona ũrĩa cigana. Ndwakĩona mũgũnda wakwa ũrĩa wĩgana. Ũguo ũtĩ na mbembe nyingĩ ũguo atĩ ndĩngiuga no ngethe nyendie ngũnia ndi studio. Mbano ta ũrĩa ndambĩrĩirie. Ndi starting point. So bau rĩu bau nĩ inyuĩ mũngĩamũra kana nĩ mũkwenda nyine Ngai amũbutie. No nyende kwina. No nyende kwina rĩngĩ tondũ nyĩmbo ndĩ nacio. Yeah. Na rĩu nyũmba ĩno mũrona, nĩ ũrona nyũmba ĩyo onayo nĩ ĩrenda kũthira. Tondũ rĩu mũini ta niĩ ekarĩte ũũ. Ũrona atĩa weũ? Tondũ weũ nĩ weũ woka gũkũ wona atĩa? We gũkũ wandua ndathiĩte kabarũa mũthenya ũmwe ngĩcoka ngĩkora gĩtanda na mattress nĩ ithire. Ndianera mũndũ ona gũkũ itũra rĩrĩ ũguo twĩkaraga ona arata makwa gũtirĩ arĩa amenya barĩa ngomaga. No nĩ nderire nderire Ngai nĩ ngũmweterera nginya nyone kana nĩ anyambarĩrie in a way. Yes. Rĩu haha nĩho ũkomaga? Aba nĩho ngomaga. Nĩ kwara warĩte thĩ kana nĩ kĩki? Rũrũ nĩ mũrango ũyũ. Ũyũ nĩ mũrango ngaigĩrĩra mĩtĩ, ngaigĩrĩra mathiga na ngara wega. Hatirĩ mattress? Aba batirĩ mattress. Ici nĩ itambaya. Ngacithondeka wega ta kamattress ngomagĩre tondũ ndĩgĩkomandi. Nĩ ndĩretigĩra tũng'aurũ gũkũ tũtikangore. Koguo gũkũ nĩ gũkaga tũng'aurũ? Nĩ gũkoraga tũng'aurũ ona kwĩ hĩndĩ kũrokĩte nyoka. Nĩ ũrona mĩanya ĩyo ĩku? Mĩanya ĩyo ĩku no ĩrete nyoka. Na ũngĩona bandũ bateng'era mbĩa ona nyoka ĩtingĩaga. Na rĩu tondũ nĩ ũkire ndauga nĩ ngwĩtũrũra biũ ndũkandige na kĩrema kĩmwe kĩnduragĩre thĩinĩ. Yes. Rĩu hau nĩho thitima akomaga. Yeah. We mwĩroreri no akĩona ĩno nĩyo nyũmba ya thitima. Nĩ wakĩona harĩa akomaga, akomaga thĩ, ndarĩ mattress, ndarĩ gĩtanda. Tafadhali mũrage wa Modern Furniture no ngene mũno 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 makĩria ũgakũrehera mũtumia ũyũ gĩtanda, no akene mũno. Ona gĩtĩ rĩ, gũkũ tũtirĩ tũbindirwo tũhoe itĩ cia neighbor ici ũrona haha, haha gũtirĩ gĩtĩ gĩake. Tũbindirwo tũhoe neighbor, nyũmba ĩno yothe ĩhana ũguo, na maya nĩmo maica ma thitima endemanda. Na ndĩrĩ ndatiga gũcimairi. Gũcimaira no ũcimairaga? Ona me maritũ ũguo no ndĩracimairi. Ĩ nĩ tondũ Ngai e muoyo. Na andũ acio nĩ ma Ngai, na niĩ ndĩ wake. Nĩguo. Yes. Nginya iratũ ndĩrona rĩu gũtirĩ handũ hangĩ gũcigaga kũrĩa Rĩu igũrũ. kũu nĩkuo njigaga tondũ rĩrĩ nyũmba ĩyo nĩũramĩona ĩtĩrĩravũrwo plaster atĩ nĩngũmĩthondekera kanyamũ kega njigagĩrĩra kũu igũrũ. Yes, rĩu ĩyo nĩyo shelf yakwa. Na nĩũrakĩona kĩrĩa njigĩrĩire mathandũkũ ma nguo. Icio ĩyo nĩyo metha ya kũigĩrĩra tũkuo tũu nĩgetha ithandũkũ rĩu rĩtigagĩikare ndĩ rĩtikanyue maĩ nguo ciakwa. Na Sunday wanyona ndĩ mũthaka mũno. Yes. Na andũ maroria atĩrĩrĩ, ĩ ciana kaĩ ciagũtiganĩirie? Okay, ciana ndĩmwĩrire o rĩngĩ, ciana ciakwa itikoragwo na mawĩra mega. Nĩ kũhacũra marahacũra. Rĩu mũndũ aiga kabiacara ka waru kana ga kabici na kũu ũguo kĩrĩa ona akabe ciana ciake. Rĩu nĩ nyina ekũrora kana nĩ ciana egũtwarĩra school fees thukuru. Nĩwona? Ndĩreciria mbeũ njĩthĩ nĩ mũrona the handiness kwĩnayo igũrũ rĩa mũtũrĩre. Mũndũ nĩ ararigwo nginya ta rĩu rĩmwe nĩ mbũragĩrwo thimũ ngerwo mamu ndũnjikie kanyamũ no ngwĩka atĩa na ndĩ mũciari. Rĩngĩ igana rĩrĩa ngũthũkũmĩte ngamũikĩria. Nĩwona? Mũndũ ũcio nĩ ekũhota kũngũrĩra mattress ona ndĩrĩ ndamera. Ndĩrĩ ndamera ndĩ mattress na ndĩ gĩtanda. Meciragia njikarĩte wega mũno. Yes. Tondũ rĩu ona ndamera nĩ kũmamakia ngũmamakia makĩria matĩ onamo matirĩ marabota kũinua ciana ciao nĩwona nae nĩ marabatarwo cukuru fees, nĩ marabatarwo kũmarugĩra, nĩ marabatarwo tũindo ũguo. Rĩu niĩ njikaraga mũtũrĩre wakwa ya na Ngai wakwa na Ngai tondũ ndũĩtika ndarĩ ngũĩ. Niĩ ndiarĩ ngũĩ, we nĩwe wambũrĩre thimũ. Na ngwĩciria nĩgetha ũmbũrĩre thimũ warĩ na ũndũ ũcio Ngai ekĩrĩte. Thutha wa kũigua mũcayo wakwa mũno akĩona atũnyitithanie nĩgetha ihinda ta rĩrĩ wĩkinyie gũkũ. Yeah. Thank you mũno. Ka ndiũĩ ndĩngiuga atĩa. So no nyende kuina eroreri, no nyende kuina, no nyende kũroka studio. Nyĩmbo ndĩ nacio na ndĩ mwĩku practice na ngona mbeca ona rũciũ no kũroka studio ndĩrũrekondi rogwe video ndĩmũrekererie mũrwone mũrathimwe ngoro na ni nyambararie Ngai. Yeah. Andũ marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa hĩndĩ ĩno watamba gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na bũrũri mũgima wamenyeka rĩ, gũtirĩ kĩndũ wonire? Okay. Nĩ ndonire mbeca, ndonire kĩndũ kuma ngiri 35 na ngiri icio 35 nocio ndarĩaga hĩndĩ ĩyo ndathiaga gwĩkĩrwo magego. Station ici ciothe thutha wa Jeff gwĩka ũrĩa kũmenyithania na YouTube tondũ Jeff nĩwe watũmire station ici ingĩ ciothe imenye. Kwingĩ kũrĩa ndathiaga ndiarĩbagwa na ndiarĩbagĩrwo nginya fare na ũngĩ arakwĩra ke nkũgũrĩre gacai ngagũrĩrwo cai ti gacai ka mũbuko ngagũrĩrwo cai gĩkombe ngareterwo cai kana ngetĩrua lunch ngarĩa lunch no nĩwona kĩ mũbuko ndĩracoka o barĩa mbeca nĩ iria nocio ndĩraruta ruta nocio ndĩraruta ruta nocio ndĩraruta ruta. So ngĩrĩkia gwĩkĩrwo magego kũrĩkĩrĩria biũ mbeca icio ndiarĩ nacio na nginya tũrĩa ndatigirie nĩ ndabangire njĩke launching gũkũ mũciĩ na ngĩmĩka launching ĩyo nayo launching ĩyo yarutire 10,000 na ngiri icio 10 kwarĩ na indo ciarĩ cigũrĩtwe nduka-inĩ. Thutha wa gũciĩka ũguo kũrutithania ke njuge mbeca iria ndonire ndacinyita wega na njara ciakwa ciarĩ kĩndũ 3,000 thutha wa gwĩka launching. Nĩwona? Na ke njuge thutha ũcio kĩndũ 10,000 kuma barĩa be mbeca iria cia hĩndĩ ĩyo ndatamba nena ndĩe Rĩrĩa ndarorire thimũ yakwa ngĩona ciakinya ciatigara 10,000 icu nĩ ndambire ngĩkinya. Aba nĩ twateng'eranagia na mũgũnda ũyũ witũ nĩ twendaga kũgaĩrwa na nocio ndabũthagira mabuthiro-inĩ macio ma kwethana na survey na tũmaũndũ tũu tũngĩ. Ngĩcoka rĩu kuma bau ngĩbinyĩrĩria ngĩbinyĩrĩria ngĩrũgamia kanyũmba ga corona. Nĩwonire kana ndekaraga mbere ĩyo. Ndiũĩ kana no ũkabũre mbica ũmonie. Nĩngũmonia. Karĩ kanyũmba no nĩ ndaigagua ngenete tondu ndiakomboraga. Nĩ ndarĩ nguma mũkomboro-inĩ yani ndaingĩraga bau ngakoma. Karĩ ka room ĩmwe karĩ single room self confusion. Nĩrĩo riko, nĩrĩo bedroom, kila kitu, sitting room, kila kitu hapo. Ĩtagwo self confusion na ĩkoragwo njega. The little beginning. Ndĩngĩnyarara mwanjĩrĩrio ũcio nĩ ndĩtĩaga. Ke njuge nĩ ndĩtĩaga nĩ ũndũ wa Ngai ona gũtũma menyekane bũrũri wothe na nja ya bũrũri. It's a great favor. Yeah. Kwĩ mũndũ arerirĩria gũkorwo akinyĩte bau ndĩ na nĩ mũini tani. No ndarĩ arakinya. Wona? Niĩ ndĩngiuga ke njuge no nyoneke ndĩtena mbeca but spiritually nĩ ndĩrakena. Nĩ ngenaga tondũ ta rĩu acio maraugaga njĩke ũrĩa maraugaga njetho marendaga kũmenya ndorire nĩkĩ. Nĩ gũtonga ndatongire mũno ngĩkĩrĩa ngĩrĩa ngĩgacĩra. Ti gũtonga ndatongire mũno na ti kũrĩa ndarĩre ngĩgacĩra. Nĩ mũrakĩnyona bau ũguo mwĩrĩ wakwa no ũrĩa. But na macio mothe ke njuge ndĩ gũkũ gĩcagi ndingĩbota gwĩcokanĩrĩria ndĩngĩona mbeca cia kuina. Tondũ ta rĩu wona kĩmũ ndĩ gũkũ tũthiaga tũkabewa 400. Magana acio ana nĩmo ũroka ta rĩu gũtembe ndĩte mbembe na ndĩ mboco nĩmo ndĩroka njĩkĩre budget ndĩe na ndũramenya ta rĩu gũtĩ ibarũa gũkirĩte ũguo ndũngĩmenya rĩngĩ ũgakĩona rĩ. Na kĩbarũa kĩrĩa ũngĩtĩrwa rĩngĩ nĩ gĩa kũrĩmĩra mĩra tondũ already mboco already nĩ nĩmĩre mbembe nĩ nĩmĩre na ingĩ mararĩmĩra na ndawa. Rĩu ona nĩka twĩ bandũ barĩa betagwo rĩu tũtaramenya nĩ atĩa but Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atwendete ũguo. Andũ mena mbembe wona wathi warĩmia ũgoka ũkagũra mũcuku ũgatwara barĩa kĩthĩi ũgathiĩ ũkathĩĩrwo na nĩ cheaper gũkĩra rĩrĩa tũragũra mũtu 200. So ũguo nĩguo kũbana. Ũrenda kũrekondi nyĩmbo ta cigana ũguo? Ndĩna nyĩmbo cigana? Ndĩna nyĩmbo rũmwe rũretwa Dedication, ndĩna rũngĩ na rũngĩ na rũngĩ na rũngĩ. Ndingĩrekondi nyĩmbo inya. Icio nĩ njega. Nyĩmbo inya. Na rwĩmbo rũmwe nĩ ta mbia cigana ũguo? Rwĩmbo rũmwe? Studio. Studio kũrekondi kuma aba kũthiĩ Nairobi. Nairobi no ũthiĩ ũrekonderwo na kuma 5,000 ũkwĩrwo 5,000 ndũngĩaga kwĩyarĩrĩria. Ke tuge nĩ 5,000. Na 5,000 mũndũ wa video nake ũcio aroka agwĩtie ngiri kuma 10 agwĩtie 15. Video nĩ ndĩramenya kĩrĩa gĩtũmaga marĩhie goro tondũ ndĩrenda kuoerwo video bandũ bamwe. Ndĩrenda ndimu kawa ĩtagwo atĩa kũrĩa Roko Stone kũrĩa barĩa Kiambu mĩkawa ĩyo mĩnene nĩ ĩrĩbagwa nĩ ĩrĩbagĩrwa na o kũndũ kwingĩ ũrathiĩ kuoera video nĩ ũrarĩba. Arabu nĩ ũrona rĩu mũthiĩre ũcio transportation ti kũndũ ũrathiĩ magũrũ. Na kĩu nĩkĩo ndacokire kũmenya arĩa moyaga video kĩu nĩkĩo gĩtũmaga marĩhie goro. Tondũ wona akoera akwĩra rĩu tũrathiĩ ngakuoya video nĩ wakamenyaga ũrĩa mũkũthiĩ bau hangĩ kuma bau mũrathiĩ ũrenda kũthiĩ kuoerwo ba ũmenye no ũrathiĩ kũrĩba barĩa. Ta rĩu ũngĩthiĩ nĩwona Uhuru Park na nĩ Uhuru Park nĩ kũndũ plain ũguo ũngĩingĩra ngĩti ĩyo ya Uhuru Park uge ũrenda kuoerwo bau tũmaĩ tũu tũthiaga na tũmbũti bau na kambũti kau wĩkarĩre nĩ ngiri icu. ithatu bindi yo miaka yo ya ndari Nairobi nigu maribaga ithaa riri ndiui marariba atia na ngona rwimbo rumwe rwina kindu ngika my expense makwa tondu ndui to nginya ndi kundu na kundu na kundu na kundu mundu athia ta riu mundu mugima biu ta airungui Sami Irungu ucio ena mbeca no athie agacutire o Mombatha tondu ona gukiriva ndege ndarona ta kaundu no ndege kuoya athii agacuti rwimbo Mombatha. Riu ngigakinya pa kuthi gucutira Mombatha no nginya nyambe nyume kiwango giki ndiri nyambe nditigithanie na YouTube ya ngoma nigetha nugame kivyangu na chano yakwa vindi yo nikuvota kundiva wona yambiriria kundiva ndikuona ni ngona thina wa kurekondi tondu riu ni thomete ngamenya kore ivinda riu riothe ka ngoretwo ndirugamitie ndite na contract iyo ya ngoma ngwiciria ndi ngiri mwonu tubeca tungiri tunjoketie studio ona akona ni rwimbo rumwe ngubura na njoe video rwimbo ruru rugucoka ningi runyambararie kuringana na uria viewers mekuona na uria megu subscribe nona so rwimbo rumwe kurekondi ni ithano kurekondi ni ithano video mete mugwanja icu ni almost 12,000. Yeah. Koguo ungiona mundu andu mangi ungiona mundu gukurira ngiri 12 we ni ugucoka ringi kiharo rwimbo ni nguringa ndi naru ruthaka muno na niube kindu kingenagia melody yakwa itikoragwo na ya mundu ungi no riu ni mambiririe gukobia melody ya Siro wa GP riu maraina ta Siro wa GP nigetha mahiti take but ndirenda kwira thikiririo na aini na aria marerorera to nginya warie tani nigetha andu makuigue. Be your own. Nona stand on your own. Ti kwenda gukobia nyimbo ciene muno no ni wima ikobagwa niki tondu ni mbiathara aini aingi ni mbiathara riu maronire Siro wa GP ni ahiti muno ni atuika so famous riu maragarura nyimbo ciake cia mugando ni mageretie kugarura no ni ciaremire ni maremirwo ni ithenya riu ria mugando matingivota nona riu ndi no undu ungi. Yeah. Ni muini uriku wiriragiria gucemania nake kana murutithanie rwimbo nake? Ano twina na ndina rwa Gikuyu tungina na tacio a Siro wa GP Sami Irungu nona ndina nyimbo tungina na icio ni cia Gikuyu ndina nyimbo ndingirapu na nacio marapaga tondu ndi ndamamenya wega. No turap. Cia mugithi nduri? Cia mugithi ndina rumwe ndirenda kubura korwo no mbote kubura thiini wa nyimbo icu inya ndagutarira riu ndirenda kubura rwa mugithi ruraririria kibiko kibiko. Na ndirakwira korwo no nyone mbeca njigue thimu yakwa yarira ta riu ti ngirorithiriria nyone no mbeca ndingiroka studio tondu rwimbo ruu kwanza ve vandu ndimwite obiki mweri wa kanana na nindimerire nindirathi na rwimbo ruu ruthaka muno ona ukaruigua wike ati ukageria ku imagine ni thitima ni thitima ni thitima uraina kana ni mundu ungi. Otherwise ngenagira Ngai yo ugu mana tondu ambeaga revelation yo ugu. Ta mahe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ungienda gukinyira thitima na kunduta vo njokie studio na Ngai wa moyo akuririkane akurathime akongerere maita 30 maita 60 maita 100 ni 07 28 48 65 75 07 28 48 65 75. Ritwa kurehe? Ritwa kurehe u? Jane King'ang'i. Jane King'ang'i ndimwirie njitagwa Jane King'ang'i na guku niku kwari niku gwa King'ang'i no ndakiri ku. Muthuri ni aregire tucenjie ritwa tondu anga ni amenya ndigatura kwake. Yeah. Murori no akĩigua rũgano rwa mũini ti Thitima kana Jane King'ang'i. Na no aigua akiuga no ende gũkiuma gũkũ gĩcagi, no ende gũikara maica mega kũrĩ maica marĩa araikara. No akĩigua kuma rĩrĩa rĩothe akĩmenyekire mbeca iria onire, onire ciringi 35,000 na ciothe no kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo nĩ andũ, akerwo ũka ngakagũrĩrwo cai wa kũnyua, akahũthĩra tũbeca tũrĩa akwĩigĩire. Rĩu gwa thaa ici no thĩna ũramũkaria gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga. Na namba ĩyo ĩ hau thĩ wa screen yaku, ĩyo nĩyo namba yake. Tukaga kũmũhũrĩra thimũ, tukaga kwaranĩria nake, tukaga kũmũhũrĩra ũmwĩre ciugo cia kũmũmĩrĩria, no kaĩ mbeca rĩ ndakĩregete, tukaga kũmũtũmĩra ũteithio waku hau ũguo. Rĩtwa no waigua ĩkũrehe Jane King'ang'i. Ningĩ kiumĩra mwena ũyũ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi, na ngũririkanie o rĩngĩ angĩkorwo nĩ ta rĩaku rĩa mbere wagĩtuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, tuĩkaga gũ subscribe, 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 na hingo ciothe twĩkĩra thinema ũgakorwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ no ngwĩre nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri, twĩrĩgane. Ciugo ciaku cia mũthia. Okay. Tũgĩtigana ke ndĩboe ndĩmwĩre no nyende kuina naba ndĩ serious mũno no nyende kuina na ndingĩbota kũthi kwĩrekondera rwĩmbo. So ihoya rĩakwa nĩ korwo no mũnjokie studio na Ngai wa muoyo amũrathime tondu nĩ rĩtana na ndingĩbota kũrĩnina thĩinĩ wakwa. Ndĩnacio ndungĩte nyingĩ biũ na thaka no benacio iria inya ndĩrenda kwamba kũringa nĩgetha irathime ngoro cia andũ aingĩ kũu nja, ciũmĩrĩrie, ihonie, icokie mahĩndĩ kũrĩa mathuthĩkangĩte na Ngai wa muoyo amwĩke wega. Namba yakwa nĩ ndamũhe nĩ 07 28 48 65 75. 07 28 48 65 75. Ndĩ gũkũ Mathare, mũrathimwo nĩ Ngai na mũthiĩ na mbere kwĩrorera, mwerorera mũga subscribe na ũkerorera ĩgathira nĩgetha ona rwĩmbo rwakwa ndatũma mwa subscribe ũkerorera rwĩmbo rũgathira. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma ngangĩini mathaa nĩgetha magĩtarĩke nĩgetha hote kũrĩhwo nĩ YouTube. Nĩ nguma nĩ ndĩrenda kuma kwa ngoma YouTube nĩgetha ndĩrũgamie na channel yakwa. Ũguo ndĩrona bena watiganu no ithe to ĩmbu mekweheria no rĩmbu mekweheria channel no yakwa na ndari wona mwanjokia studio ndarikia kũruina iminjĩtĩrĩ no kanga mũtũmĩra na inyuĩ mũrathimwo ũguo ndarathimwo. Ngai wa muoyo amwĩke wega mũno. Arĩa maraturwo Ngai amaririkane amahonie, arĩa ngoro ciao ciĩ thĩ mũno Ngai amambararie, arĩa mũtena hinya wa kĩroho na kĩmwĩrĩ mũgĩe na hinya ũngĩ mwerũ. Bye. Hau comment section link ĩyo ĩ hau thĩ nĩ ya mũtumia ũyũ, tafadhali teng'era gwake ũ subscribe na ũrĩkie kuona nyĩmbo icio ciake nĩgetha akĩhote gũkinyia watch time akorwo nake wa kuona kanyamũ gũkũ mwena ũyũ wa YouTube.